niguo kuratithio ituura-ini ria Ngenia githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Aikari a ituura riri kanini gwa kanene makiyumiria kururungana kumenereria kanitha wa PCEA Kamburi uria marauga niumatunyite Mugunda wao. Maheirwo ni matukuya, aikari aya ni maratabania mururungano wa guthingiriria kanitha uyu gucokia Mugunda uria marauga ni wao, makiuga kanitha ucio ni makungeirie wara na kwigira taito iria rauga Mugunda ucio ni wayo. He mai marenjo hare uguo rugongo nimo marenda kunyitithania na kanitha to gwicia ni ikoragwo kuria cia cionje macirehe haha tondu ni muthuri mwe ni atwirire atiriri ati ni mare ati tungioneka sponsor no ma sponsorwo kia giki nigetha moke make nyumba iria marenda gwaka na ithu tukirana atiriri twita Aikari a Ngenia ri gutire hindi tungitikiria kanitha yuke turugamirire tondu ithu Aikari a Ngenia ithu turugamirire kundu guku we atwirire atiriri Mugunda no wa kanitha tutakiuria kanitha woire tondu ithu tutioe ati kanitha niguo mwena Mugunda ni ndio atwirire. Mugunda uyu uria ni wa eka 99 kuringana na aikari aya wandikithitio rungu rwa community ya Ngenia na uigitwo keheri-ini niguo guteithĩrĩria aikari a itura riri gwikuria na njira ya gwithundurira na guthundurira tabarĩra ciothigwa na mbere. Kanitha etigane na kia giki gitu na atongoria ta Waititu na Kago wa Rendia to nio marugamirire githunguri constituency ri maigirire horo uyu matuteithie hamwe na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nigetha tuhote kunyita kia giki tondu kanitha ni renda kwigwatira kia giki gitutuna na njira ria tagiriire tutiramenya niki marenda gwika no ithu na meciria maitu ni turecira hena project marenda kwambiria thiini wa kia giki. Gukiri uguo ni merumite keni kugucania na kanitha uyu nginyagia riria Mugunda ucio kamacokerera amu mageria mao ma gwetha uteithio kuma kuri atongoria makoretwo makiringa ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.